bata muno mbere ya maitu na rata magikanyona na weriki makajita bata doro manita kurogwo mweri ndwathiraga itone tuoko nyitete guoko tugitwa matua maitu ngihe ngoro kamweke ndimithikiririe ngaigua yakomisi muno na ndahuthira meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love. Nikio ndoiga wendo ũcio nĩ wendo wa ihera rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe ngaboeka mũno ngaigua ta ingĩruma mũthenya ũrĩa twamenyanire nawe ngĩhe ngoro kamweke ndamĩthikĩrĩria ngaigua ndakũmisi mũno ngĩhũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love. Ingĩgatuĩka mũmbunge nĩngathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo tondũ ndanakanyuĩra nĩnjũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke ituithanagio nĩ watho ndingĩũria kũrĩa wathire tondũ noguonago gũkũ o ũkĩerera na ingĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love. Ingĩgatuĩka mũmbunge nĩngathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo tondũ ndanakanyuĩra nĩnjũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke ituithanagio nĩ watho ndingĩũria kũrĩa wathire tondũ noguonago gũkũ o ũkĩerera na ingĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love. Nikio ndoiga wendo ũcio nĩ wendo wa ihera rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe ngaboeka mũno ngaigua ta ingĩruma mũthenya ũrĩa twamenyanire nawe ngĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua yakũmisi mũno na ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love. Yakwa yothe no ndoirie memory tũkĩendana nawe tũgacirĩra cia rũciũ witũ na rwa ciana citũ ndingĩũria kũrĩa wathire tondũ noguonago gũkũ o ũkĩerera na ingĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno
ya wendo wa ihera no fake love. Wenda nĩ ũrugarĩ mũingĩraga ngoro, mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine. Wenda nĩ ũrugarĩ mũingĩraga ngoro, mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagine. Atĩ nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ, nyota ĩrĩa ndĩnayo ya wendo nowe ũngĩnyotora. Wahutia kĩrĩru no hutie njohero, kuhĩrĩria wahutia njegeke mzima nĩ ũkũimagine. Cokera rĩu ndĩharĩrie wega kĩrĩru ũka no hutio njohero, wahutio njegeke mzima nĩ ũkũimagine. hutia na imagine ũhutĩtio njegeke no kũigua gwĩthithimũkwo ya kũgũrũ kwa mbere, kũigua kĩũndũ gĩ-feeling kĩa mwaka mwerũ. Na nĩ mũkenaga mũno gũthathaywo ha kũhutio kĩrĩru. We nĩwe nyonaga thakame gateng'era, niĩ ngarĩo nĩ wendo ta njohi ndakũimagine. ũma We nĩwe nyonaga ũkarĩba thakame gateng'era, ngarĩo nĩ wendo ta njohi ndakũimagine. ũndĩa Nyau ĩrĩaga mbĩa, ũkarĩba kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ, nyota ĩrĩa ndĩnayo ya wendo nowe ũngĩnyotora. Ta hutio kĩrĩru no hutio njohero, wahutio njegeke mzima nĩ ũkũimagine. na haha ngingo nona haha ngingo haha ngingo ũngĩthathaya ũguo rĩ no gũthigina haha rungu rwa ngingo. Kana wegekwo njegeke ya kũgũrũ kwa mbere. Ũngĩgekwo ya kũgũrũ gwa thutha kĩrĩa ũgũrũkire. mwaka wa kũigua wega ikeno. Happy New Year 2025. We nĩwe ũtũmaga niĩ njite maithori, rĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe ndari. We nĩwe ũtũmaga niĩ njite maithori, rĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe ndari. Nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ, nyota ĩrĩa ndĩnayo ya wendo nowe ũngĩnyotora. Wahutia kĩrĩru Wĩrĩria no hutie njohero, wahutia njegeke mzima nĩ ũkũimagine. he mũndũ haha ũranjĩra ũngĩmũhamba ta ikinya rĩ Ikinya vivi ikinya igua wega. Atĩ ona nyina Shirũ wa kũrĩa kwa mathĩa wa gwa kahiga harĩa Kanyanjara, atĩ angĩthũathũa mathĩa makinya atĩ aumaga ihenya. Nĩ vivi geithĩka mũno nyina wa Shirũ mwena Mr. Mathĩa. Ona sana ũndũ gwĩtwo Njeri wa Ũnji arauga atĩrĩrĩ angĩthũa mũgongo naigua kũrũga harĩa augĩte thũa ngũthũe. Mũgongo nĩ hokaga wega nginya ũkona mũndũ ahinga maitho. Nĩ ta ũgĩthũa gũtũkumwe ũhinyona mũndũ ahinga ritho ahinga maitho na akarora igũrũ hanini tatiga nĩ gũtũkũigua wega. Roria kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe, na ndingĩenda kũimagine no hagĩe nongĩ. Ona ũ kĩrĩa ũheaga muzima gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe, na ndingĩenda kũimagine no hagĩe nongĩ. Nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ, nyota ĩrĩa ndĩnayo ya wendo nowe ũngĩnyotora. Wahutia kĩrĩru
no hutio njohero hutia wahutio njegeke mzima ni ukoima njini wendo haya kaigua wega mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi Mugithi Saturday special na mzima na Makagari. Happy New Year 2025. Ojeria we muhiku gicuhi ki ngoro we muhiku na gicuhi ki ngoro. Yes, ngorire gicuhi ki ngoro no ngohikeire Jesu. Urenda gicuhi njige ha ikiara andu aria mahikeire Jesu ri aria mahikeire mwathani riu nio gicuhi gikoragwo ngoro no riu mundu ahikeire mundu wa theri no nginya kona gicuhi riu ukauga nduramenyeka we complicated. You are complicated. The relationship is complicated. Nawe gĩaku kĩha gĩakwa ndũrakĩona kĩhithĩtwo gĩthiĩkĩtwo nĩ ngita nĩ wewe mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. It's a happy new year muthikiri. Happy new year 2025. Roria gĩũke ũhĩmbĩrie mzima gĩũke ũhĩmbĩrie no ndũkahũre kici ukanguhe wendo wakwa wone we niwe muico no riu hera ukauhimbiria uhore kisi no riu to ningugwetete mzima ri joke how live no to futu riu to ningugwetete ritwa mzima ri no to live Facebook gĩũke ũhĩ joke how twina kiria twina riri twina kindu gya gututeithura no kwaria turaririe tondu Facebook twi live ni gukioneka ugiuka cokera hau gĩũke ũhĩmbĩrie mzima uhore riu no tuge uhore ukanguhe wendo wakwa wone we niwe muico ukienda we ni raka ugira riu tutikamenyeke twari uhoro waki tukiriki ukauhĩmbĩrie uhore riu maguciria nĩ rĩrĩ nĩ mbara uhore maguciria nĩ bakora itonga igũciria nĩ bakora itonga citũ ukauhĩmbĩrie uhore ukanguhe we nĩ watwĩtanĩra we nĩ weranĩra miatwe ukanguhe wendo wakwa wone we nĩwe na wĩakũrĩa arĩa matetagĩrĩra Makagari inyau ĩrĩaga mbĩa ukarema kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote rĩa ndĩ nayo rĩa wendo no gĩo ngĩnyotora gĩũke ũhĩmbĩrie ũhũre kici ukanguhe wendo wakwa wone we niwe mũico kĩhutio njohero mzima no hutio kĩreru wahutio njegeke mzima ni ukoima njini wahutio njegeke mzima ni ukoima njini wendo uimagine riu ni kwira mundu ange imagine ke uimagine we mugunda ugikohora mbembe na tikwene hau no haroka kweli ate we kwene mugunda ukiya mbembe ti gukohora we kwene ni kuga ni kuiya no ni oraia cia mikohoro fa mugunda waku we. It's a happy new year mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi Simon Makagari na mzima happy Mugithi special Makagari mzima 2025 niki ni waya niki yega kaina ya igwa kwarora kwa hiyoha Elikana muthikiriria haria *447# thina mbere kugeria munyaka waku turacokereria ica ikuhi na draw ya ciringi 1,100 kuri urahingura box imwe ya icio ithathatũ urabatarika tugukorwo na 50 bomba tugubangire mwaka maundu maku moke metiki. Happy New Year 2025 muthikiriria wa Kameme. Wekoma endia todhie sherehe Wekoma endia todhie sherehe Todhie togakene maishano maya Todhie togakene maishano maya Wekoma Komi sete
muno muno maendia ngoro meciria-inĩ makwa nowe tu yuka harĩa ũkwenda tũthiĩ sherehe tũthiĩ tũgakene maica no maya tũthiĩ tũgakene maica no maya ae we nako mzima tũthiĩ Ucio nie sherehe ya mwaka mpya. Okareba Nyonda icio ithambio na ihakwo maguta Nyonda icio ithambio na ihakwo maguta Ndĩroka ngĩkuoyaga tũthiĩ sherehe tũthiĩ tũgakene maica no maya tũthiĩ tũgakene maica no maya ae ndũrenda thambie magũrũ moko rĩu to ũgĩthambirie niĩ rĩu magũrũ maitho maitho moregete gwĩciria gũthambia handũ kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ njuĩrĩ no nĩ nginya cia ng'ombe no nginya ũthambie nyonaga makuĩte maĩ na kacuku na gatambaya gataurũ maĩ mahiũ mararu ona ndũngĩkamũna mahehu niĩ hau nĩ mamaĩ mahehu rĩ wĩhumbe gakuo karĩa kamang'ere wĩhumbe gakuo karĩa kamang'ere kamugo ngothi gatumbũkati hau no wariganĩirwo ũgĩthambia ũhoro wa kamugo ngothi na gatumbũkati gaka gatakoragwo na mbere ta gaka gekĩrĩtwo nĩ mco mũthĩ kamugo arũhĩtie kamugo ngothi gatumbũkati nacio nĩ ta icihumbĩre ndauga nayo gacokia hau hangĩ nĩ ta icihumbĩre nĩ ta icihumbũrie nĩ ta icinyanĩke nĩ ta icinyanũre nĩ ta icigothikĩtwo nĩ ta icithikũre thikũrie thikũrie matamuti bundithagia rĩu ũkauga opposite rĩu ũrĩa ndauga aya nĩtũthiĩ rĩngĩ ndona no ũine wĩhumbe gakuo karĩa kamang'ere kamugo ngothi gatumbũkati nacio nĩ ta icihumbĩre nĩ ta icihumbũrie nĩ ta icihumbĩre nĩ ta icihumbũrie nĩ ta icinyanĩke nĩ ta icinyanũre nĩ ta icinyanĩke nĩ ta icinyanũre nĩ ta icigothikĩtwo nĩ ta icithikũrie nĩ ta icigothikĩtwo nĩ ta icithikũrie ae nĩ ta icindũgamu nĩ ta icindũgamie nĩ ta icindũgamu nĩ ta icindũgamie na rĩu rĩ citũ rĩu tũkĩrĩithia ndarĩkĩtwo na gũkũ kũrĩithia na gũkũ karaũ mthima nĩ ndarĩkĩtwo kũrĩithia na gũkũ karaũ gĩcagi kĩa njei rĩu kũu ihene ciakamagĩra ng'ombe rũru na iria ingĩ ikonga rĩu ũkĩinũka hwainĩ rĩ mwene aroraga ng'ombe e haraihu ona nĩ ĩrũgamĩtie nyondo rĩ akamenya ti ngame ona nĩ kũu rĩ akamenya nĩ njĩku atĩa nĩ ngamũre akamenya nĩ ngame nĩ akamĩrwo rũru nĩ ta icindũgamu nĩ ta icindũgamie nĩ ta ici ngame rĩu cia ng'ombe rĩu igĩũka ĩkiuma rũru nĩ ta icio kĩrĩ cia ng'ombe akĩrĩ cio tũrainĩra tũrainĩra irĩkũ ũrenda tũinĩra irĩkũ ici tũthambirie arĩa mainaga rĩ nĩ amainire rwĩmbo rũu by the way ona ndiraririkana arĩa mainaga anga mainĩire rĩu ici ciao ciaku kũrũganga na mũzimai rĩu twacoka twaroga gwĩtagwo gũskipu kũjampu rĩu twathiĩ harĩ ng'ombe rĩu twĩ ng'ombe-inĩ twakinya haha hakorwo ng'ombe ikiuma rũru rĩ nyondo ciĩndũgamu rĩ rĩu twathiĩ ng'ombe-inĩ rĩu rĩu ng'ombe wona nyondo nĩ ndũgamu rĩ ũkamenya ti ngame zima hiyo mai ũguo nĩ ta ici ndũgamu wakana wona ti ndũgamu ũmenya nĩ ngame rũru nĩ ngameirwo rũru Joan cikĩgwa cia Joan okorwo nĩ arĩ ng'ombe rĩ cia Joan cikĩgwa rĩ okorwo nĩ arĩ ng'ombe ciake nĩ ngame kuja na fire extinguisher okorwo Joan cikĩgwa nĩ arĩ ng'ombe rĩ nyondo ciake nĩ ngame cia ng'ombe ĩyo yake cia ng'ombe ĩyo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno ngũtinda horeire gĩthũri-inĩ gĩaku no kũrĩa na kũnyua maica andũ akĩiguaga wega mũno mũrarĩ no kũrĩa na kũnyua mwĩ ngoroba igũrũ maica kwagĩra na kũnyua maica no maya ndaimagini ndaje kũimagini ũkorwo tũkũinĩte rĩu we rĩu ndaimagini we rĩu no kũrĩa na kũnyua
maisha no moyo. Francis Kang'ata we Ridgeways urauga arauga nĩ ngame kana ndugamu we nĩ arĩ ng'ombe arauga ng'ombe ciake nĩ ngame kana ndugamu akamire ciake ikire ngũ no Ridgeways nĩ kũrĩ ng'ombe nĩ kũgwa kana nĩ gũkamwo maitha rĩu cia ng'ombe nĩkĩo tauga nĩ ngame. Happy New Year Francis Kang'ata asante cikoinagĩra rĩ tũngĩuga nĩ ngũ no citirirwo maitha nĩ gwakorwo na mbũri ya gũtira tũngĩũria mũtonyi mbũguo wa kũrĩa Kerwa nĩ gwakoragwo na ngoima ya gũcitira ndiĩ kana nĩ ciatirĩkaga cia ng'ombe aca icioke ti cia ng'ombe ngoima ya gũtira nyondo maitha wĩ nĩwakaga cia ng'ombe mũthuri ti Kamande ekwaritũha gũkũ kwaritũha na nĩ ngoria rĩrĩ nĩ ngoria athuri a kĩama a mũthika ngoima ĩyo yarutagwo ya gũcitira. Happy New Year 2025. Nĩ pain kira ya wikendi. Mware wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tari kũrĩa ngũnjigwo maitũ wanjirwo athire no tungũta mũnĩko mwengũ na rigitũ ciaririgicanĩirio thoni akĩrwo athiĩ na mbura iũre mũrinde makinya mbarĩ ya mũkaiyo kabinĩ mũhũnũ mũtu gĩathĩ ya njenga maitũ athire thaikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mware wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ongĩriko baba ndatũrũmbũya thiatũraga kwangaga na ngathe ĩno yarĩ girlfriend ya mũthe Ane kachungwa Eni Ngatha Kachungwa kamzai Kondoronu koronu ngagarure Kenya-inĩ Baba Ũgĩtehia igĩrĩ agambaga tandũri Mahĩtanĩirio na mũndũ ũrĩa ũmwe warĩ wa itũũra mũndũ ũrĩa ũcio warĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama Baba kĩgũtha mũthuri ngũtha rĩa kĩrago Cira wacirwo baba kĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ ũtũũro kĩritũha ũtũũro mũritũ biũ Twatigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme watigĩrĩire igĩca kampeni ya ũri wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ ete kwĩigua ngiuma gwa kamemeri boti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩa ohirwo makĩmumania mau makĩmumania mũndũ arĩ gũkuigaire no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra baba witũ akua gũkĩgĩa na njege cia mũnĩko ingĩ nĩ mburũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ njũgũna wa karati geithania wangirĩ thokoma ũgeithie Recho wa karati ona wa Sugi na Pastor wa itũngũrũ
ona andu othe agokũyo mageithie mũno. Harĩa thoikagio tihoe gũgwaga nĩ twathire, okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ, tondũ kuma tũtiga ndaigana ona rĩ kwĩhũgũra, marakara manene merirwo nĩ mũtino. Ngai nĩ aiguaga ũrĩa wothe ũmũkayagĩra, ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra, mũtiga mwaho akoraga igima nĩ twagĩire indo, maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũramwetha. Cheza chua okare botokoine na waigua Dr. Hook urauga kururia haya ankokon geithania gacie Jogona wa Goshen Butchery Sabezi geithania Sabezi geithia andu othe anduthi no geithia Jogona wa Ngũkũ hau Sabezi na Titus wa Gas yani haya iko makagare iko mzima Gatonye wa taxi ugeithĩrie mũkũri hau Sabezi muno chua Happy New Year 2025 uko ni fireworks moto kubwa moto Ocean Saimo Prince Saimo wa makagare metaboine ya Kameme Kayoka Moige mwenyewe thutha wa ndagĩka ithathatũ tũrũgie ithatũ ambe tũthiĩ matuka-inĩ ngĩcokereria ndoka na ndũ ya ica ikuhĩ ya ngiri 100 kũrĩ we ũraguthũka makĩria ma rita rĩmwe thĩinĩ wa star 447 hash andũ 80 no tũrakũnyitithia thigũkũ ya ciringi 7,000 harĩa thĩinĩ wa star 447 hash orote ĩmwe ya box icio ithathatũ wetio pin namba yaku nĩ kuga nĩ watũhe rũtha tũkorwo tũgĩkuonjorithĩria ciringi ciaku 50. It's a happy new year mũthikĩrĩria, happy new year 2025 kuma gũkũ gwa Kameme Kayoka Moige. Betika ndio hawa wamekuja na fomu ingine deadly ya Krisi. Husikia unaweza kuwa one of the 3 millionaires simply by playing Aviator from 24th December hadi January 1st. Na ni very simple. Pale kwa Betika website ama app, click on Aviator and take flight with Aviator challenges. 3 players wenye watafly and accumulate the most points during the challenge will walk away with 1 million shillings each. Na si hivyo tu, kuna pia more amazing cash prizes to be won. Unangoja nini? Take flight with Aviator challenges today and you could be a millionaire. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number PG 0000394. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũĩrĩa mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme Classifieds. Premier Credit ni microfinance institution ĩrĩa ĩteithagia ahũri biacara, aruti a wĩra a thirikari na andũ arĩa marĩ na pension gũkũria mbeca ciao na kũhingia mĩoroto na mabataro mao ma kĩmbeca. Rĩrĩa ũraharĩria gũcokia mwana cukuru, nĩ wega kũririkana atĩ Premier Credit maheanaga ngombo iria ũngĩhũthĩra kũrĩha bithi, kũgũra indo cia mwana cia thukuru na kũhingia mabataro mangĩ maingĩ. Na oho Premier Credit nĩ mateithagĩrĩria matũũra na ũthii wa na mbere kũgerera mĩbango ta kũhe andũ maĩ, gũkũria macukuru na maũndũ mangĩ maingĩ, na makandĩka mbeũ njĩthĩ mawĩra. Ũhoro makĩria wĩgiĩ Premier Credit hũra thimũ 0709 176 000 kana hihinya star 241 hash kana ũcere rũhonge-inĩ rwao hakuhĩ nawe. Back to school na Premier Credit, your premier choice in credit. Happy holiday with Kameme Kayoka Moige. Nĩ thaa 10
na ndagĩka 57 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Technical College. This Christmas season tũrakũrehera Linda Kesho ya mtoto wako campaign. Mũciari, remera rũciũ rwa mwana waku ũrĩa ũrarĩkirie form 4. Mwandĩkithie thĩinĩ wa short courses: nail technology, makeup artist, pastry and bakery, food production, event decor, ICDL, video production, plumbing, motor vehicle electrical na ingĩ nyingĩ. Tũcerere our campuses: Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Naikuru, Sokoli Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Kameme, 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 kayo kamoinge. Gatha ya Murang'a County, Wambui Wanyuto agikwendithiria thigũkũ. Uyu ni Wambui Wanyuto, commissioner wa thayo na wakiri, na nĩngwenda gũkwendithĩria we muthikĩrĩria wa Kameme FM na muno muno andũ akũrĩa gwitũ Murang'a thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Na nĩngwenda kũria atongoria aitũ metĩkĩre kũhunjia thayo na wendo makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Ona maũndũ matũritũhĩire muno muno, nĩtwendanei na tũcokanĩrĩre na tũhunjie ũrũmwe na wendani. Ndĩrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Happy holidays kuma kuri Wambui Wanyuto, manyitanĩire na Wambui Nyoto Foundation. Wambui Wanyuto ni mambo yote. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Kameme Classifieds. Hihi ni uyate kwina kothi nyingi muno ngithoma na iguteithie kugia na utoro mwega. Sensei College mena kothi ta gutwarithia tower cleans iria ihuthagirwo gwaka ngorofa nene, gypsum installation ya kugemia nyumba, greenhouse installation na ingĩ nyingĩ iria ingĩguteithia guthondeka makiri ma mbeca o muthenya. Sensei College nĩ irutagira gutigirira arutwo mena practical skills iria ciendekanaga mawĩra-inĩ, kuona atĩ mũrutwo nĩ arona wĩra na no ambĩrĩrie biacara yake kĩũmbe. Mena campuses mwena wa Nairobi na Naikuru, na intake yao nĩ o mweri, na kĩrĩa ũrabatara kwambĩrĩria kothi yaku no ID yaku. Ũhoro makĩria hũra 0707 964 600. Sensei College, my skills, my future. Happy holiday with Kameme kayo kamoingi. Nĩ thaa 11. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ: Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Ihuage maroiga ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gĩthegenywa. Ceceni nĩ Kameme kayo kamuingi. Mũciari, ihinda rĩrĩ tũrĩ na Linda Kesho ya mtoto wako na Petans campaign. Tũrakũhakikisha ati mwana waku ekũbundithio nĩ instructors mena ũigĩrĩrĩki, aheo mathaa maiganu anyotoke ngari pio, atuĩke a competent digital driver. Marĩhi maitũ nĩ affordable na twĩna computer packages na nĩtũmaheaga foreign languages
courses for free. Tucerere honge-ini citu Naikuru, Eldoret, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha, Girigiri, Karatina, Nyere, Othaya, Makutano, Chuka, Ngobo na kungi kuingi. Thimu ni 0705 050504 na tuwekuwa Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Mavinda mama mbura ya thigũkũ na mwaka muceru, Gema Cultural Association barakwendithĩria we na endwa aku thigũkũ ina gĩkeno na ũrũmwe. Tukivungura mwaka muceru ni tuthithikane ngoro ya wendo, ngwatanĩro na mwĩvoko wa rũciũ rũceru. Twe vamwe no tuthiĩte na mbere kũrĩmĩra ũndũire wetu na gũkindĩria ndũrĩrĩ cietu na kũvarĩria mĩeke ya njiaro cia rũciũ. Gaka niko kanya karo ga kũgwatana njara tuthondeke ũndũ mũnene. Ĩandĩkithie ũmũthĩ mũnganũri wa Gema Cultural Association no gwatanire na amemba engi aria maragunĩka no thie na mbere na gukinyanĩria maundu manene nguru wa mwamburi uyu. Vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu mwaka mugima. Twake rũciũ rũrũmĩte twĩ vamwe. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 3 mathaa ukimenyithio ni gatheti ya PD. Gatheti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga gatheti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme kayo kamuigi ne twegereresha ũbondo eithua ciũkĩrĩta twekora Shabata. And senior school. At Rizu Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Turina arutani mari no tauku munene wa curriculum ya CBC na ni mahotete guteithĩrĩria arutwo ko develop competencies iria ikomateithĩrĩria go thrive in a rapidly changing world. Gũkũ Rizu Preparatory tutigagĩrĩra atĩ ciana they are curious to seek to learn every day na mari na confidence to do difficult things. Admissions for January na irathiĩ na mbere kumagia playgroup nginyagia PP2 na kuma grade 1 o nginyagia grade 9. Tũrĩ na day and boarding facilities. Tũcerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana ũtũhũrĩre thimũ 0113228064. Rizu Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811*614#. Muhuri wa biashara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku. Bengi ya NCBA mena uhoro mwega makiria. Ni maheanaga mithemba miingi ya ngombo ta asset finance, corporate banking o ndumwe na ingĩ nyingĩ gutigĩrĩra atĩ wahingia mabataro maku. Kũmenya maingĩ megiĩ bengi ya NCBA nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tugikuendithĩria thigũkũ njega. Halo we muthikiriria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, nĩ ngatho ngũgũcokeria mũno makĩria especially gĩtirivo-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas nĩ ũndũ ũrĩa tũtwaranĩte nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka
okuma haria twambanirie na rutwe mahinda-ini ma turakungwira Christmas na gitiribu-ini giki by the way ringi ni ukoraga twi maundu-ini maingi na mahenya-ini maingi especially hari we ndereva ni wega ugitake caution hindira wi barabara wirore wiceke rumira matho mothe ma barabara na Ngai ni agukurathima na ndirakenda kuya kanya gaka ngwire Merry Christmas and a happy New Year. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Riri uraharĩrĩria gũcokia mwana cukuru ririkana atĩ Premier Credit nĩmaheanaga ngombo kũrĩ aruti a wĩra a thirikari, ahũri a biacara ona andũ arĩa marĩ na pension gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrahota kũhingia mabataro maku ma kĩmbeca ta kũrĩa bithi kana kũgũra indo cia mwana cia thukuru. Kũmenya makĩria ciĩgiĩ Premier Credit ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. O muthenya wa Sunday ikihanda thaa 4 kĩroko Uyu niwe Ngai wambire na igũrũ nĩ kũiga mothe kuoya moko igũrũ na gũthathaiya watho tiganĩwe Ngai tiganĩwe Chemania na njorwa igĩrĩ cia Kameme FM John Wahianyo na DJ J thĩinĩ wa Ndigithũ ya Kĩgoco Ndigithũ ya Kĩgoco Ndigithũ ya Kĩgoco nĩ rwĩmbo tu hapa hakuna mchezo nĩ rwĩmbo tu Ndigithũ ya Kĩgoco o Jumapili ciehanda-inĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Kameme wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayuka Mũingĩ Kayu gaku ũũgĩ waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngaho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩ tũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona matata kuma kũrĩ we nĩguo matata maku marũmbũiyo o rĩo tũmarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke Kayuka Mũingĩ nĩ thaa 11 na ndagĩka 8 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College tũkĩrirũkia bendera ya Linda Kesho ya mtoto wako campaign. Acquiring a skill nĩ ũndũ wa mwanya na wa bata. Nengereria mwana waku ũrarĩkirie form 4 mweke wako acquire skills iria ikũmũikia mbere mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩegũthomera mobile app development, culinary arts, nail technology, makeup artist, pastry and bakery na ingĩ nyingĩ. Tũcerere our campuses Kiambu Petras Plaza, Lemuru, Thika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Naikuru, Sokoli Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Asante Kameme Kayuka Mũingĩ ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku. Gatha ya Murang'a County Wambui Wanyũtũ agĩkwendithĩria thigũkũ njega. Ũyũ nĩ Wambui Wanyũtũ, komishona wa thayũ na wakiri, na nĩngwenda gũkwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Kameme FM na mũno mũno andũ a kũrĩa gwitũ Murang'a thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Na tũririkane tũrĩ ta aciari ona tũgĩkenaga kwĩna majukumu maingĩ marĩ mbere itũ mweri wa Januari, tũtikahũthĩre mbia ciothe na thigũkũ. Nĩ wega twĩigĩre na tũigĩre ciana citũ tondũ kũrĩ na school fees na majukumu maingĩ marĩ mbere itũ marabatara mbeca. Ndĩrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Happy holidays kuma kũrĩ Wambui Wanyũtũ manyitanĩire na Wambui Nyũtũ Foundation. Wambui Wanyũtũ nĩ mambo yote. Kameme Kayuka Mũingĩ O mũthenya wa Sunday ciehanda thinacĩra hwaĩ-inĩ o nginya thaa 4 ũtukũ. Well, way down yonder on the Chattahoochee, do you wonder who's cheating who's being true? And it wasn't one of them line crying cheating lies. O nginya thaa 4 cia ũtukũ. nyimbo cia country kĩmũrũtio. It was 9 feet high and 6 feet wide, soft as a downy chair. Go around the world in a pickup truck. Kameme Country na Dennis the Sheriff Gathaya the Horseman muthenya wa kiumia thinacĩra hwaĩ-inĩ o nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Country na Dennis the Sheriff. Ending the weekend the country way.
nĩ thaa 11 na ndagĩka 11 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Ikirekeria muthia happy new year muthikiriria murata wenyitire riu thigũkũ andũ a mbere 100 turenda gũkũnyitithia thigũkũ ndagĩka ĩno ya ciringi 3,500 marathoni ya twara twaku we kuguthuka uri wa mbere haria thĩinĩ wa star 447 hash wibange na mwaka mwerũ na Jumamothi njerũ mugithi special Jumamothi no kireherwo nini mzima na makagari Prince Simon. Happy new year muthikiriria ukarwe botokoine. Asante sana. Na hari andu aingi muno maruga matuthikiriirie mzima thank you makauga ati tumendithĩrie mwaka mweru. Happy new year. Alex Wajami Pishori ni akugeithĩtie muno. Happy new year. Tawara wa Gĩkoni mwenja maĩ wa kuria Gĩkoni onake mwaniki wa Makirini onake auga ngugeithie muno mena cui wa Karogo. Asante. Joan Shikigwa na magi wa Beauty kuria Nails kuria wa Ngigi nyaga wa Dona Survey onake mitambo-ini muno. Mheshimiwa kuria wathogorie nake ni akugeithĩtie muno. Njuguna wa Ruthuri Avenue Newton Joroge wa kuria Mams Hotel kuria Kikuyu nake ni akugeithĩtie muno. Jose Engineer wa Naroko mitambo-ini muno. Njuguna wa Karatia wa Ngigi na Kirima wa Thugunui Iga Carton Nyambura wa kuria Chunga Mario nake mitambo-ini muno na andu angi aingi muno marauga ati tukinyirio hau. Jage KMC onake mitambo-ini ni ageithike muno. Na wageithie muno ni Jega OCPD kuma kule mwana wa Karen yukana ni kuonete Dr. Hook kuri wa Karera Snacks. Yes. Thegi muno Francis Kangatawe Ridgeways orauga your Saturday is made. What a show. Thank you muno. Tyson Tours ne turakuona hena gari 579D KAV athi hete muthi wa kerio ahetokio ira story na rwimbo ati mungekamata soda aki ithu tuli athota tafadhali na minro wota na iria na gatufia mwaka uyu gutire gukemba na gatufia nie ta mwaka uyu ndirakunda kindu ta mai na he muthuri ule tuli uyu kana ugetukunde chege wa Miale Hub yes ikoragwo kuria Juja Farm Miale Hub na ni murata we wa riri na ni murata wa Njenga wa City Hope acio no matugurire mundu maigana ona ringi majuice juice ni thengio muno Chege wa Miale Hub by the way na ni kuda rigithagia rwimbo Mori 31st ni kuda rugeirie mwaka na tukigoca na tukicokeria Ngai ngatho na tukirathimwo muno asante sana na hwaine weko ndrona andu makiuria na umuthi hwaine ndiraringithia rwimbo kuria Suburbs Grill. Yes. Suburbs Grill ikoragwo Gikuyu haria daraca-ini ya kuingira Gikuyu town kurigania Ibo God Wholesalers hari cukuru yetagwo Kikuyu Township tene yari hau gate iyo yari ya Kikuyu Township niho Suburbs Grill ikoragwo ni kundiraringithia mugithi muthi hwaine na rucio thaa 8 ngakongeringithia ku kiwanja ni kuri kiwanja ciana ciuka gucuha igithambagira na waciaria onde mahuragire to country music na gospel ciana igithakaga oguo karibuni sana niko wa Kaduma nake atugeithirie nyina wa Kamau matuthikiririe muno mena muhiki wake hau Kaduma nenderia ndo gas asante sana thegio kimu wa gas we kore maroroi na kore mwana warwaka it's a happy new year kore customer ciaku ciothe thegio muno makeria ona we Dr. Hook nduri urategetura mutambo Jerry we kore mwana wa Githunguri Sami wa Samtech we kore mwana wa Pipeline Team Kameme FM official it's a happy new year 2025 Makagari Prince ici nĩ iria metĩtie no nginya tukimanegeria to nikio tugo ni undu wao asante au karo botokoine
Jaura icoki rĩrĩ nĩrĩranogia Jaura mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri nongĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha majohetie ihingo-inĩ cia kĩanda na rũgongo makĩrũma makehĩta ndikona wega kamwĩhoko gakwa nĩ gathiru nyinamũrĩra ngoro ĩno nongĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha majohetie ihingo-inĩ cia kĩanda na rũgongo makĩrũma makehĩta ndikona wega majohetie ihingo-inĩ cia kĩanda na rũgongo makehĩta ndikona wega kamwĩhoko gakwa nĩ gathiru nyinamũrĩra ngoro ĩno nongĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha Jaura icoki rĩrĩ nĩrĩranogia Jaura mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri nongĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha mohereirie moko makwa na magũrũ makwa makagiria atĩ ũndũ na ingĩkaya gũtirĩ ũngĩnjigua ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrona no nduma theri Ngai wothe ndakũhoya njakanĩria ũtheri Jaura icoki rĩrĩ nĩrĩranogia Jaura mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri nongĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha wakwa hĩtanagwo naguo nĩ mĩrũthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhurũko
gĩa kũhũmũkĩra ndũmeria mĩrũthi tũnua narĩ ngoro ĩkene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia njaũra mĩrigo ciare ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri nongĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha mohereirie moko makwa na magũrũ makwa makambiria kĩondo na ingĩkaya gũtirĩ ũngĩnjigua ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrona no nduma theri Ngai wothe ndakũhoya njakanĩria ũtheri njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia njaũra mĩrigo ciare ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri nongĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha nongĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha kahana ota itũra rĩrĩa inene rĩa Nineve rĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia ruo rwakwa nĩ rumĩru hana mũndũ ũtiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njokia gwaku na gĩkeno nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngacionorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire njiguĩkere ũndekere ũninĩre kĩgirĩko ũndekere ũninĩre kĩgirĩko
Njokia ngoro yakwa rĩngĩ, ũnjokia rũru-inĩ rwaku, meciria makwa matherie, twerũhie kĩrĩkanĩro, ũhumbĩre ũhumbĩre rungu rwa mathagu maku, ũhumbĩre ũhumbĩre rungu rwa mathagu maku. Ithuĩ no ithuĩ tware kuona no ithuaya, tweheteirwo nĩ andũ othe nginya mburo, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya, twahĩtĩtwo nĩ andũ othe nginya ngati, tũkĩohwo ngari tũkĩhamba Gĩkũyũ, Ngai akĩoria mbura tũkĩhanda. Ithuĩ no ithuĩ tware kuona no ithuaya, tweheteirwo nĩ andũ othe nginya mburo, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya, twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati, twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ, Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. No ithuĩ andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya, kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ, na wendo wa Ngai ũrũme nyambo, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai, arĩa atongoretie matiũraga Gĩkũyũ, no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya. No ithuĩ ĩkũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi, hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ, nĩguo Ngai atuongagĩrĩra mũno, andũ aitũ ciana ici tũciarĩte, tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ yonererio kwara. Kĩrĩnyaga Ngai witũ arĩ o thome, nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo, kũrĩa guothe maitho maku marona, nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku, ituamba noru na ngamba noru Gĩkũyũ, gũtirĩ mũndũ ũgakũruta kuo. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya, kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo, tĩri witũ mũtikarekererie, nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi, kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, tahĩka wariganĩire iganjo. Tahĩka wariga Thayũ nyũmba ya mũmbi, thayũ athuri, thayũ atumia. Nyũmba ya mũmbi ndĩmũririkanie, kĩrumi gĩa Kenya ta kĩrĩ ruoya, mũndũ kamunya itoka cia Kenya, kana ageria kwendia tĩri ũyũ mbeca, nĩagakahũka matũ na manioro, na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Wow.
Ithuĩ no ithuaya. Ati ni agekirwo ki? Daimono kiongo. Nyumba ya mũmbi thayũ. Ndiko igwe tũrĩa ũkugĩte Tũhoe thayũ. Hinya mũingĩ. Ũrũmwe. Mwaka ũyũ. Happy New Year 2025. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya. Kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ. Na wendo wa Ngai ũrũme nyambo. Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai. Arĩ etongoreirie matiũraga Gĩkũyũ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya. Ngai mbere. Mwaka mwerũ. Gĩkũyũ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya. Gĩkũyũ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya. Engineer Tash kuma Naivasha kũrĩa Montana. It's a happy new year Mode wa Kayole. On our way, it's a happy new year. Johnny wa Mohede Kworofa, Dona Kamau Kaga, Nicodemus Kigoro, na Kajeo the Metune, the Gari iria nyingĩ ndĩratũmĩrwo haha Sako, ciothe andũ nĩ gũcokereria maracokereria mawĩra-inĩ. Tũramenya kiumia rĩu tũrorete ciana ciracokereria cukuru back to school. Ngakwendera mũthikĩrĩria thabarĩ njega, ndere ũtwarithie ngari kahora kahora, na ũkĩkorwo na ũbacĩrĩri na harĩa thĩinĩ wa star 447 hash ũreyũria thigũkũ nĩ ũramimindire mbeca ciothe, no ndĩramenya ndũngĩaga gũkorwo nĩ ũretigĩirie ciringi 50 icio tu nacio ũrabatarwo harĩa thĩinĩ wa star 447 hash. Wahinya hau ukorote moya box icio 6 na ndirehoka muthenya wa umuthi he mundu kuinuka na jackpot ya nuthu mita ndiramenya ehithete ha na ngehoka nĩ kuona mwene ica ikuhi na makagarire nona uhoro wa mwaka mweru na gukorwo twi muoyo mwaka mweru na twi muoyo nĩ kĩama kuma kũrĩ nyene kĩnene mũno na bũrũri wa Kenya na gĩtarũ kĩa Africa tũhoe mũno tũramenya COVID-19 yakiumĩte kũrĩa China nĩwakĩigua hena mũrimũ matindĩkĩte mũno kũu ningĩ virus ĩratherema gũtherema ĩretwo HMPV o kũu China ĩretwo human metapneumovirus ĩtagwo human metapneumovirus metapneumovirus yes inori ni meta na pneumovirus very haria ni undu wa pneumonia ina maundu maroka tari covid na nirathie igogwo igakorwo niragwatanio na thimindi nene muno na tukahoya Ngai rita riri niragwatanio na ruhuho oria COVID-19 yakugwatanagio andu guikara hamwe kugeithania riu kuria China kurathio na maski Ngai witũ atuteithie tutingienda ta yes na tota bũrũri thĩ ng'ima tutingienda rĩngĩ gwĩciria bũrũri ũcio tondũ anga wĩna andũ aingĩ nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa andũ kana nĩ gũthondeka mathondekaga nĩ maũndũ marĩa mararuta kuma ma science ma laboratory kwĩragwo kaingĩ nĩ laboratory kũu magĩetha hihi kĩhonia kĩa mũrimũ waganu rĩ ndire ndaigua mũno mũkingo-inĩ gwitanagio na ũhoro ta ũcio no uhoro wa China ngwĩciria mathiaga gwetha tarĩngĩ magathie magatheca mbĩa ndanaigua mũrimũ waumire kũu mathecaga nũgũ na mbĩa virus ya mũrimũ fulani ati mone ũrĩa cikubehave gũthianga cigĩthie cigĩtambia ũhoro ũcio kũrĩ andũ na mũndũ akageithia nũgũ kana ngorira na nĩrathecetwo ti kũgeithia tarĩrĩ kũgera harĩa nyamũ icio ciagera kana kaũndũ ta kau na kũringana na thaa ici ndari kũrĩa China andũ nĩ 1.4 billion ni kuga tariu gĩtarũ kĩa Africa mabũrũri mothe makĩria ma 50 tũngĩturanĩrwo ithuothe tũrĩ andũ bilioni 1.3 no igua China na nĩ bũrũri nĩ 1.4 billion kuguo ta bũrũri nĩ aingĩ gũkĩra gĩtarũ kĩa Africa tũrĩ othe tũtukanĩtio kana tũtaranĩirwo kuguo virus ta ĩno ĩgathiĩ mũno niĩ nĩ tũhoe Ngai mũthikĩrĩria tondũ COVID-19 arĩa tũtindĩka arenda kũmathathaũra utugurumura riu tugathathaũrĩrwo ho tondũ ndĩrona mbica cia thibitarĩ cia kũu andũ mena mask oh my goodness
Oh my lord. Andu aya ni aingi kuria. Tuhoe Ngai mwaka uyu muthikiriria ukihoya, tuhoe ugima wa mwiri na tuhoe Ngai witu arangire ona mihaka ya gitaro kia Africa, mihaka ya Kenya, maundu moke wega. Ndrenda gwethana na umwe wa ahotani wae gukorwo niwe muthikiriria ndrethana nawe thiini wa *447# *447# ni hora guthuka hau na twina andu kiheri andu igana rimwe ria turanyitithia thiguku riu ya shiringi 4,000 twatigaria andu matanyiheire 40 na angi 43 shiringi ngenenge 4,000 ukorwo gibanga Jumamothi ya mbere tukwendere thiguku njega na ithuĩ tuoka na thiguku twina makangari twambe tuone nake uyu Yvonne amba guikirio ki haria thiini wa thimu yake. Yvonne Wanjiro Monene, namba yaku yambĩrĩirie na 0757 karekereria na 934 niwe ndirethana nawe nigetha ica ikuhĩ tucokererie rwĩmbo-inĩ. Happy New Year. Haya, ucio ni uraigua iria iragwo ati wethwo ni iraingira ugakirwo okorwo heka message urenda gutigari. Oh my goodness, leave message oguo noko ona bia ona ni tukuri verse tareke tuone. Happy New Year. Happy New Year. Wa maito tukugeta riu ningi yarira undu ungi guguthia atia ningi. Yvonne Wanjiro Munene, Happy New Year 2025. Happy New Year, Happy New Year 2025. Oraria na mzima na makagari guku gwa Kameme Kayuka muingie tugakwendithĩria thigũkũ njega ya mwaka mwerũ wa 2025 na mwaka mwerũ wĩna irathimo. Ate kumako. Guku gwa Kameme Kayuka muingie na nĩ waigua rĩu twĩ tarĩki 4 koguo mweri nĩ mũcũa mwaka nĩ mũcũa. Woi, ndũkanjĩre nĩ gwa Kameme Mangai-inĩ. Woi. Na ũmenye ũkĩrĩ live mĩtambo-inĩ. Gai. Yvonne Wanjiro, we mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Bungoma. We, Bungoma kũu guothe wa maitũ nĩkĩ wathiĩ kũgĩra kĩ kana waciarĩirwo kũu? Ndiciarĩirwo kũu nĩ katarĩ thĩna nĩ mũru ni. No thĩna nĩ umagwo. Mangai nĩ umagwo nĩ gwetha ũboco tondũ rĩu rĩ. Kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩkuo njiarĩirwo. Kũrĩa Kĩrĩnyaga county number 20? Kũu nĩkuo rĩu njiarĩirwo. Ũgathiĩ kũu mĩmathĩra-inĩ? Gathi kũu mĩmathĩra-inĩ. Haya. Kũhacwo ũguo wĩra ndĩna gathoko nyendagia twaru. Wow. Matunda. Rĩu ngoretwo ngĩthaka ma narĩ nyonekana Ngai nĩegũgĩcokia mahoya makwa ma. Na rĩrĩa wagĩthiĩ thigũkũ makona mũndũ wao nĩ okire wega nĩ ũrathiĩte thigũkũ Kĩrĩnyaga? Na ehererai mũndũ ũcio. Nĩ ũrathiĩte thigũkũ? Nĩ ndĩrathiĩte no ona rĩu ona tigiti wa gũcoka no gwetherera bado. No ũrahota gũgĩcokereria i? Oi Ngai. Kai gwathi atia nĩ wĩikĩtie ritho thimũ-inĩ yaku kĩrĩa wĩna kĩo kana bado kana no ũrenda kũhingũra box ĩngĩ? Niĩ reke ndĩkĩmwĩre. 500,000. Oh my goodness. Ucio muhotani witũ wa jackpot 500. Kurira. Nĩngĩgũcokia mahoya makwa ma. Amen. Nĩnjũĩ ngũmwĩra. Woi. Ngai mwathani atũtũra na nĩ atũrĩte. Ngai nĩ mwĩhokeku. We ũrethaga fare ya gũcoka Bungoma nĩwe ũyũ? Oniema. Ũguo nĩguo Ngai ekaga andũ ake na mwaka mwerũ. Woi. Rĩu ngwamba kũruta gĩcunjĩ 10. Twarane nani na mbeca icio nginya biacara ĩrĩa ngũhingũra. Nginya school fees ya ciana ndĩrariga cigũcoka atĩa. Na nĩ ndĩraigua kanini kau gakĩaria hau kau genatharĩ kana gekũ? Ndakora gatirĩ karaingĩra cukuru ge pampa-inĩ nĩguo thĩna wĩmbire. Nginya rĩu gũkũ nĩkĩũĩ nginya marigũ no kũgũra. Mũndũ ndarĩ na mũgũnda nĩ gũkombora. Wui ma ndũrĩ handũ mũgũnda-inĩ i? Ndirĩ handũ mũgũnda mũkondoro nĩ kũrekia thĩ ndirĩ nginya ũrĩrĩ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga andũ ake. Na mũthee kuo? Ndarĩ kuo. Koguo ithe wa twana nĩ athire kũmatha kana ndakĩrĩ kuo? Rĩu nona rĩu tũikanire igũrũ nĩkĩo ndaumire Kĩrĩnyaga. Ũgĩthiĩ kwĩmathĩra? Ngĩthiĩ kwĩmathĩra mwana na mĩeri 2. Rĩu arĩ mwĩtaga madam. We rĩu nĩ wetongera wa maitũ. Ngai.
tiga one ore kundetha ucio Nda kwira Lego kwambia gugwetha ndori ure Murio kana akumwitikira Nĩũkũmwĩtĩkĩra no nĩ rĩu tiga nĩ haramatanagereria mũndũ magoka menyihĩtie magacoka magacenjia we ta wĩbange tondũ rĩrĩ kaba ndĩbange onakorwo nĩ egũcoka niĩ ndimũtũ citithia akaunti-inĩ yake we ndũnona ndũrĩ itherũ haiya koguo no ũramũfeel nĩ ndakwĩra maũndũ ma andũ erĩ makagari ndũkanaingĩrĩre ta rĩu kono wena nĩwona mbeca icio nĩ akũikirie njari ndani yaku nĩ komwe atĩrĩrĩ menyerera ndagoke ahimbite mbeca we ningĩ mũcoke o harĩa ndakwenda kũhimbita kwanza ciana ndĩramba ndĩhĩre mwaka ũyũ wothe hua rĩu we mũtumia mũũgĩ rĩu coro ũguo njoke rĩu njĩe kabiacara atĩ gũtirĩ hĩndĩ school fees ĩkara ona aringia wanaringĩrie kũ njokerie maitũ ngatho tondũ nĩwanjikaragia na twana tũu tũngĩ o kũrĩa mũciĩ haiya hena tũngĩ no mzae nĩ agĩikagia kĩndũ tamakata rĩmwe nĩ ikagia ngiona rĩu atĩ araikia kĩmatharaũ we amba ũmũkirĩre amba ũbange we ũcio rĩu nĩ athũka kidogo nĩthĩtika ambe akirĩrwo ambe agĩhata buu kĩambe akirĩrwo tondũ rĩmwe rĩ nĩ wega kwamba gwĩcoracora ũguo ũgacora tũmaũndũ ũguo ũgebanga maũndũ maku makarũgama kaba mũndũ ebange mũtumia nĩ kwĩbanga na ngakwendera ũhotani no chunge mũno thikũ ici hena andũ maretwo Ben 10 matirenda wĩra maracũgacũga ũguo kũrora atumia arĩa mena mbia koguo marore mũno ningĩ matigakũhenererie ningĩ ũhimbite nao tũroka tũgagwĩta darling na tũgatinda tũkuonetie ikeno no tũtirenda kũruta wĩra tũrenda mbia tũrenda kũrorera mũbira TV-inĩ na gwĩthamba na gũkoma mũndũ nĩ ethe kairĩtu matirithanie kuma me anini makũranio hamwe ti kabaguo wa maitũ rĩu rĩ ngwendere ũhotani Bungoma angĩkorwo nĩkuo Ngai araugĩte ũgũtheremera Ngai nĩ mwathani na ngwendere ũhotani mwaka ũyũ na theremie family yaku na maũndũ maku marũgame Amen mũrathimo ndĩ mũndũ mũke na no ndigũtithĩria nĩguo thiĩ na mbere kũhingũra box harĩa *447 gũthiĩ na mbere ngĩhingũra na Ngai nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga thank you thank you mwathani thank you mũno kaba gũtũrĩra Ngai witũ na kĩu gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo testimony kana mũndũ ũraruta wĩira nĩtũkenaga tũkaigua maũndũ nĩ tiki. It's a happy new year mũthikĩrĩria nawe wenyitĩre andũ arĩa matanyihĩire 30 kumanagia na ihinda rĩrĩ ciringi 5,000 tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ĩno ya Mũgithi special Jumamothi ĩno ya mbere ya mwaka wa 2025. Happy new year 2025 mũthikĩrĩria thiĩ na mbere kũgeria harĩa *447 hash orote moya box ici ithathatũ box ĩno ũritũ wayo nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩbanga na mwaka mwerũ kuma kũrĩ niĩ Prince Makagari na kĩũrĩa ũngĩ nĩ mũzima. It's a happy new year. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, principal wa Petans Technical College. Mũciari, mwana arĩkia form 4 nĩ thabarĩ ĩngĩ ambagĩrĩria. Thabarĩ ĩyo nĩ ya gwaka future yake na njĩra ya kwĩgwatĩra career harĩ gũthoma kothi. Nĩgetha woe mĩeke mĩega thĩinĩ wa job market. Twĩna kothi cia moko ta nursing assistant, journalism, hair and beauty, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design na ingĩ nyingĩ. Ningĩ tũgakũmenyithia tuna intake ya January 2025 Tosherere our campuses Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Githurai 45, Roiro, Kayole, Nakuru Sokoni Plaza. Thibone 0707 490 390. Kameme kayo kamuigi goroshito neyegetio ni wendo waku. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kiajogu Mathira Nyeri, Kiajogu Dedero Kiambu, Shesheni no imwe Kameme kayo kamuigi. Muguga wa Gatonye Kiambu, Kihejo Matibei, Gathuke Mondo Nyeri, Hianyo Kina Gofu, Mutabo no umwe Kameme kayo kamuigi.
Rizi Wanyuike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutuo ne participate in age-appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyuike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Lizi Wanyuike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. O muthenya wa Sunday ikihanda thaa inya kiroko Uyu niwe Ngai wambire na iguru ni kuiga mothe kuoya moko iguru na guthathanya watho tiganiwe Ngai tiganiwe Tumania na Joe Iglesia Kameme FM John Wahiano na DJ J thĩinĩ wa Digitho ya Kĩgosho Digitho ya Kĩgosho ni rwĩmbo tu hapa hakuna mchezo ni rwĩmbo tu Digitho ya Kĩgosho o Jumapili ciehanda-inĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kayukamu. Njĩra njega ya kũnyihia hwainĩ nĩ kũnyuana na Taskaraga na arata aku. Taskaraga nĩ heaga mũndũ hinya mwega na ĩkarehe gĩkeno na mwago kũrĩ arata. Kũmenya maingĩ megiĩ Taskaraga nĩ o mũthenya tũkĩhũmũka mũtambo-inĩ wa Kameme Kayuka mũingĩ. Simon wa Makagari na mzima Saturday Mugithi special. Happy New Year muthikĩrĩria wa Kameme Kayuka mũingĩ. Happy New Year 2025. Ukarwimbo tukwe. Ena rui rwa thakame ya Imanueli mwene nao ehiama rikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao ehiama rikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Wambane liona Jesu niaveri lione dakameo onanie dagi kakurewe yahota gutheria shua yahota gutheria guothe yahota gutheria guothe shua onanie dagiu kakuriwe yahota gutheria shua kumanda ruona ruiru rukiuma nguraro cia Jesu Ire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rĩu
ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ, rũrĩmĩ rũrũ rũakira ngamũinĩra igũrũ, ngainĩra Jesũ wega ndĩmũinagĩre wega ma. Rũrĩmĩ rũrũ rũakira ngamũinĩra igũrũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩu, rũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua, rũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Atĩ ngũigua mũkũria Kenya nĩ yaũĩ Kĩrĩnyaga ya itungati, na niĩ nguga rũgũrũ kiume Kenya tũgĩcuka kũrĩa tũĩ, ndĩmũtiũke tũmũtahĩkie Wariga na tũmũhũre na tatha. Ĩno Kenya ti ya mũkũria mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Ndũrũme yakwa ĩrĩa yarĩ na iromo ĩmwanĩrĩire na magego, na mũkĩũĩ gĩkĩo njĩkĩmenyo mwene niĩ mũtikũngĩria nganya, ĩmũtiũke tũmũtahĩkie Wariga na tũmũhũre na tatha. Ĩno Kenya ti ya mũkũria mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Agendi aya mũreka atĩa Kĩrĩnyaga mũtiũmbũke mũtũtige, nĩ mwaremwo gũikarania na itungati na itirĩ mĩigua ta njege, ĩmũtiũke tũmũtahĩkie Wariga na tũmũhũre na tatha. Ĩno Kenya ti ya mũkũria mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Nĩ waigua mani Nyarĩ? Ĩno Kenya nĩ itũ nĩ ya Ngai, gathaiya witũ ũkarũmbo tũkũine. Happy New Year 2025 nyũmba ya mũndũ ĩkanyoni gũtirĩ gategĩtara rũgũrũ niĩ nĩ ndacoka, na wakinya uge thayũ ngwamũkĩre warehe mbĩtĩko gĩthiĩ, ĩmũtiũke
tũmũtahĩkie warigai na tũmũhũre na tatha. Ĩno Kenya tia mũkorĩa mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Haya moko na igũrũ nyũmba ya mũmbi. Happy New Year 2025. Ndũrũme yakweria yarĩ na iromo mwamĩrĩire na magego. Ĩna kĩonje gĩkĩmenyagwo no mwene nĩ mũtikũngĩria nganya. Ĩmũtiũke tũmũtahĩkie warigai na tũmũhũre na tatha. Ĩno Kenya tia mũkorĩa mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Yani atĩ ngũigua mũkũria Kenya nĩ aũĩ Kĩrĩnyaga ya itungati. Na niĩ nguga rũgoro rũkiume Kenya tũgĩcuka kũrĩa tũĩ. Ĩmũtiũke tũmũtahĩkie warigai na tũmũhũre na tatha. Ĩno Kenya tia mũkorĩa mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Ĩno Kenya tia mũkorĩa mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Waigua ZJ Pasweri. Haya we Gen Z kana we ahota kwenjwo we millennial. Haya Happy New Year my brother. Agendi aya mũrekatia Kĩrĩnyaga mũtiũmbũke mũtũtige. Nĩ mwaremwo gũikarania na itungati na itirĩ mĩigua ta njege. Ĩmũtiũke tũmũtahĩkie warigai na tũmũhũre na tatha. Ĩno Kenya tia mũkorĩa mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Ĩno Kenya tia mũkorĩa mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Oh my goodness. Yainagĩrwo athũngũ. Oh my. Maremwo nĩ gũikarania na mau. Nyakero. Nĩruo rũinagĩrwo athũngũ maremwo nĩ gũikarania na mau na matirĩ mĩigua ta njege. Oh my. Mehere kĩranyoke matutige na nĩmakĩũmbũkire magĩtũtiga na tũgĩthiĩ na mbere gũkenera wĩyathi matukũ maingĩ matangĩenda kũgũthũkia. Tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ matenda kuona andũ maikarĩte wega. Mendaga gũthecereria mĩigua gĩtĩ-inĩ na tũmĩcumarĩ waikara thĩ ũgathecwo. Na nĩkĩo wĩiguaga nyũmba ya mũmbi nĩ thayũ athuri. Thayũ athuri. Thayũ atumia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Thayũ athuri, thayũ atumia. Rĩu rĩera tũina ingĩ cigana. Rĩu rĩ gĩthaa nĩ gĩakinya rĩu cirathiĩ kwĩhanda wega thinacara no ZJ Pasweri nĩ akinya. Mũndũ ũgwĩtwo Gathuki Mũndũ ica ikuhĩ nĩwe ũgũka na Prince Aimo. A very good job ureka na angĩkorwo mũthikĩrĩria ndoĩ nĩ atĩ abatie amenye indo icio ciothe ũraigua cigĩthakwo gũkũ keyboard, guitar, kila kitu. Nĩ mũndũ ũmwe. One man guitar. Na mũndũ ũcio etagwo the original one man show. Rĩu no tũgwĩtire multi instrumentalist. Anyita. Tiko numa na kuu. Tacokera multi. Kana no uge multi-instrumentalist. Rĩu kono mũjeremani ũrabuta ũrabundithia gĩthũngũ. Multi-instrumentalist. Aca tucoke Gĩkũyũ gitu twendete. Na he mũndũ wetagwo Prince tawe he rwĩmbo ainire athakaga instrument 27. Arĩ mwana wa mũthamaki tani. Tondũ ndĩ mwana wa mũthamaki. Koguo you fit it very well. Indo ici kĩnanda gĩkĩ na ngita ĩno rĩ ndĩragũrirwo ndĩrona ĩno nĩ ngita ya Daudi. Wow. Nĩrerire agatonya haha. Ĩno nĩ ngita yaũ ya Daudi. Na gũtirĩ mũrungu ngĩmĩthaka. Ĩyo yahoreragia nginya ngoma cia Saũlũ. Ona yakihoreria riu matuko ya ma Christmas matuko ma Christmas ma hathara andure maretureire mena stress ati nĩ ũndũ wa school fees na andũ ciothe gucokia mahia twacokia na rwĩmbo twakunda rwĩmbo Ngai na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho na ngaigua kũmũgoca na kũmũtũrĩra tondũ hatirĩ ũngĩ. Thank you. Na niĩ nĩwe njigaga mbere ya maũndũ makwa mothe ona ngĩoya ngita ndĩmĩgũthe nyambaga kũhoithia kũrĩa guothe thia cio ciakwa ciothe ũndũ ũrĩ woke ĩmwe mahoya ngũraga na mahoya mahoya nĩ Ngai nĩ wohete kĩheo kĩrĩkũ
yes kiheo giki mahoya nĩ gatitũka ngoro gataunagwo na nĩ ũndũ wa ndagĩka rĩ tũtigũtereta mũno ĩra andũ ũtukũ wĩkũ niĩ ona ti ũtukũ nĩ thaa ici nĩwona nĩ thinacara nĩ ikinyire nĩ ndauma harĩa ndathiĩ harĩa hetagwo Suburbs Grill harĩa Gĩkũyũ Suburbs Grill nĩkuo ndĩragũthithia rwĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩkoragwo hau every Friday ndĩkoragwo hau kuma next Friday na ũmũthĩ nĩho ndĩragũthithia rwĩmbo hau Suburbs Grill ĩkoragwo harĩa Gĩkũyũ kũrigania na Ebo God Wholesalers na kĩharo kĩu gĩetagwo Kikuyu Township nĩ harĩ na cukuru yakoragwo hau yetagwo Kikuyu Township ũguo gĩkorwo ũrĩte njĩra ũrie Kikuyu Township yarĩ ha ũkũrwo area harĩa nĩ ũkuna kĩbaũ gĩa the Suburbs Grill na naguo mũthenya wa rũciũ kuma thaa 8 ngoro ngĩringithia rwĩmbo hau kĩharo wow gĩtagwo atĩa kĩng'ang'a-inĩ hau kĩharo andũ tondũ Sunday nĩ marehaga ciana ithake igĩtubagĩra hau bouncing castle igĩthaka harĩa kĩharo rĩ tondũ twĩna kĩharo kĩnene rĩ na nĩ nyinagĩria aciari ao haha koguo nĩ weekend mata nĩ weekend mata ũmũthĩ na rũciũ nĩ mũthenya wa ciana nĩ ngakorwo ngĩmagũthĩra country music arĩa mendete kũigua country music na gospel mũthenya wa rũciũ ũmũthĩ tũcemanie oro hau the Suburbs Grill na he mũndũ ũroria thimũ yaku mũndũ ũkĩenda gũgwĩtĩra na niĩ nĩ thiaga ũthoni ũngĩkorwo wĩna ũhiki wĩna ũthoni wĩna kĩrabu kĩnene tũngĩina njũkengenia andũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 669 168 0722 na ndũkamenyite atĩ ũhũrĩre ningĩ tũma haha 0722 669 168 iyo nĩ ũkũnyita nayo njũki ũthoni waku ũhiki waku kana event yothe ũngĩkorwo nayo mso wa digital ũgũikaraga ũkĩoyaga tũmaĩ ũgĩcokaga nĩ wacokereria rĩu gwĩciria wĩna rũciũ tũkorwo tũkĩrĩkia nĩ rĩrĩ ĩtagwo new year schedule andũ macokererie Monday kama kawa nĩ atwĩre kũrĩa arathiĩ na ũkahaha na ũicere andũ erĩ atatũ tukuone happy new year Anna Anna andũ 24 nino nyedi na mzima na nyendithirie mami witũ tagwo nyina Mũtunguthi gũkũ Njega na mwaka mwega wa 2025 lovely na brother yakwa etagwo Mũtungu na ndĩmwendithirie maũndũ mega mwaka ũyũ na niĩ ndakena lovely nĩ ndaina na ndaca jamũrwo nĩ rwĩmbo rũu at least na ndingĩthũra na tũke rĩngĩ no tũrĩcoka rĩngĩ mwĩna mzima kanginyo nani mũno makagari aca mũno mzima no ethe mũndũ ũngĩ ũto nginya no kũina nĩ kĩharĩ ũkenetio rũgarũ na rĩrĩ mso nĩ tũtarageithia mwendwa na no nĩtunguha na aiko mamo nyito nyina mũtungu wethiĩ we it's a bye bye happy new year 2025